Jen na Nyama kuma itura ria Pasenga Olkalao niwe wa ica ikuhi kuhofanirio ni aici a mahiũ thutha wa gukora ng'ombe ciake igĩrĩ cithĩnjĩtwo na matigari macio gũtiganĩrio mukĩra-inĩ wa barabara ya kuma Pasenga gũthiĩ Silanga itura-inĩ ria Kericho. Ng'ombe yangu imeibiwa, imechinjwa. Sasa wameniwacha bure, na mimi mtu wa plot nimekomboa tu nyumba, niko na pressure. Mimi nisaidie hatupata kuipata. Tumetafuta tunapata tu wamechinja, wamewacha tu matumbo. Anyama augite uici uyu ni umutungĩtie hathara nene kuona ng'ombe icio nicio ciramũhotithagia kuona mbeca nĩguo ahote kũnyitĩrĩra famĩlĩ yake kũhĩtũkĩra biacara ya wendia wa iria. Aikari onao magĩkũmithia gĩko kĩu. Mimi nimepaki bure, naomba usaidizi, mnisaidie. Naomba nasaidia serikali wanisaidie, naomba wanisaidie. Hakuna mwingine, watoto yangu sasa tumewacha bure. Hapa tu ni kurenti, tumerenti. Tunazirishianga hapa kwa barabara. Hiyo ndio ilikuwa our hopes. Hiyo ndio mzazi alikuwa ametegemea kununua nayo shamba, at least akae mahali pake, mahali anaweza jitanisha na jina yake. Lakini kwa sasa tumerudi nyuma, hatua mingi tena bado nyuma. Raia shopping, rent nini ndio ilikuwa inasaidia, no riu turahoya thirikari igirire tondu riu gugikinya andu ni mambi kuiywo ng'ombe ri ng'ombe icio ni citarajio itu turabangite tucirere niguo tugaciendia tugurire handu ha guikara. Ng'ombe icio cia more than 200k. Uici uyu utafanitio riri ciuko cia uici wa mahiũ cithiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Atongoria mwena uyu makiuria honge cia ugitĩri kuhitana na uici ucio. Atumia aria vulnerable igatagetia atumia aria akũrũ, igatagetia atumia aria single. Koguo mutumia ucio gakora riria ng'ombe yake yaiywo, karia kau niko endagia, akonagia kurihira ciana cukuru, karia kau niko endagia, akonagia kuria. Koguo riria ng'ombe yake iyĩtwo nikumucokia thutha makinya maingĩ muno, na koguo icio ni ciiko twagĩrĩire ithuothe tunyitane, kuma borithi, kuma county government, kuma atongoria othe tucikomithie na ithuĩ matũra-inĩ maitũ. Ni turamaka muno ni undu wa security iria ikuo, na ni turenda ku reinforce na kuongererwo uigĩrĩrĩki wa ũgitĩri tondu andu a Rũriĩ ni mathĩnĩte muno. Ni gũthĩnjĩtwo ng'ombe haria Kware ni harathĩnjirwo, haria Gĩthũngũri ni harathĩnjirwo, na rĩu ũmũthĩ ni gwathĩnjwo ng'ombe ici. Ni turenda kuhoya thirikari mwena wa ũgitĩri ĩkĩre road block thĩinĩ wa barabara. Mbunge ya Nyandarua nĩ ĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kũrũgamia gũthĩnja kana gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Atongoria atumia Nyandarua matongoretio nĩ Wanjikũ wa Mũhoho makĩenda watho ũyũ gũthingatithio nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Makorwo makĩongerera patrols yao, makorwo makĩongerera borithi iria igũkorwo ikĩrora matũra-inĩ, oro hamwe na county government. Ni wega gukorwo na mawatho ma kuregulatio na ũthĩnji wa ng'ombe, ũkui wa nyama ũtukũ, tondu riria ciĩko ta icio ciahanĩka na wakora mĩkora ĩno maingĩ ĩra target atumia aria vulnerable, ĩgatagetia atumia aria akũrũ, ĩgatagetia atumia aria single. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.